thikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩngwenda cokeria Ngai witũ ngatho, nĩtuĩ nĩakũmenyereire, nĩakũgitĩire ikĩro-inĩ ciothe, maũndũ-inĩ maku mothe nĩnjũĩ nĩwonete Ngai. Na rĩu nĩ kahinda kangĩ kega tũigue kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ona niĩ nĩwamenyereire na akanjikaria ikĩro-inĩ ciothe nĩndĩmuonete gwata mawĩra-inĩ makwa. Ngwenda tũgĩe na ũhoro wa kũhoya na nĩgetha twĩre Ngai witũ nĩ thengiũ. Jehova, twagũcokeria ngatho tondũ ũrĩ mũtugi na mũigua tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩngĩ rĩa mũthenya ũngĩ kĩũmbe watũgomania thĩinĩ wa hema yaku ya gĩtũngano. Wega waku na riri waku, Ngai ithemwe nĩ hinya wothe nĩtuwonete. Twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, tũtiagĩrie mbere ya maitho-inĩ maku nĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ. Tũiguĩre tha na ũtũrekere, tũgĩthiĩ kũigua ciugo ciaku Mwathani, ona ũrutani waku thĩinĩ wa injili yaku. Twahoya Ngai ithemwe nĩ hinya wothe ũtũrathime. Na thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya ona ningĩ nĩtwetĩkia. Nĩ wega mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njũĩ Ngai nĩakũigĩte wega na thayũ ũrĩ o thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mĩciĩ. Ona ũtakĩte na ũhoro ũcio wa gũka thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano, nĩ tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo ma COVID-19, tũrahoya andũ maigie ũhoro wa kũiga ũtheru, na makĩria wa maũndũ mothe magĩe na ũhoro ũcio wa ku-observe distance na social distance ĩrĩa tũrerwo nĩ thirikari. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũgayane nawe kiugo kĩa Ngai na ũhoro ũcio wa maandĩko make matheru, o ta ũrĩa twarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, maandĩko ma injili wa Luka, mũrango mũnene nĩ 18. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo agĩire na ũhoro ũcio wa gũtwarana hamwe na arutwo ake, na akĩgĩa na ũhoro wa kũmaruta na ngerekano. Ngerekano ĩgainie na ũhoro wa kũhoya Ngai witũ tũtekũmũtirika, tũtegũtirika Ngai, tũtegũtirika mahoya, tũtakũrora nĩ maita maigana tũhoete. Nĩ tondũ ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo atwĩraga, kũhoya nokuo kũngĩtũma tũgĩe na ũhoro wa kũheo riri wa Ngai. Na kwoguo Jesu Kristo akĩruta arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ mũtumia ũmwe, akĩmaruta na ngerekano, nĩ kwarĩ na mũtumia ũmwe warĩ na mũndũ wokaga kũmũrandũra thiirĩ wake, na nĩ marĩ na thũ nake. Na kwoguo Jesu Kristo akĩruta arutwo akĩmera atĩrĩrĩ, no nake mũtuanĩri ciira ũrĩa wakorirwo nĩ mũtumia ũyũ rĩ, ndetĩkĩtie Ngai na ndetigagĩra mũndũ. No nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ gũthiĩ na ihoya rĩrĩ rĩake kũrĩ mũndũ ũyũ ũtetĩkĩtie Ngai, ona kũrĩ mũndũ ũtetigĩrĩte mũndũ, nĩ tondũ wa gũthiĩ thikũ nyingĩ mũndũ ũrĩa nĩagĩire na ũhoro wa kwaga kũigua ihoya rĩrĩa ihinda, no nĩ tondũ wa gĩtango kĩrĩa onaga agĩtangwo nĩ mũtumia ũyũ rĩ, agĩtua na itua na itua rĩake atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ acoka rĩngĩ, mũtumia ũyũ nĩ ngũmũhingĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa marĩ ũthũ nake o toguo arahoya, na nĩ ngũmũhingĩria nĩgetha atige kũndanga na atige gũkaga haha hingo ciothe. No maandĩko ma Kristo akĩgĩa na ũhoro wa kũmaruta, endaga kũmonia atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩire kũhoyaga hingo ciothe na gũtwaraga mathĩna maitũ na matangĩko itũ kũrĩ ũrĩa witũ mũtũtuĩri ciira, na ũrĩa ũngĩtũtetera, na ũrĩa ũngĩũka gwĩka ribenji kũrĩ thũ citũ. Nake thũ itũ nĩ mũcukani thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ, na kwoguo nĩ tũbatiĩ gũthiaga kaingĩ ma, kũhoyaga kaingĩ ma, tũtegũtigithĩria, tũtegũtirika kũhoya, na nĩgetha tũmenyithagie Ngai witũ na mabataro maitũ, nĩ tondũ kũhoya nokuo kũngĩtũma tũgaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Narĩkia kũmaruta rĩ, nĩ hwagĩire na ũhoro wa kwaria ciugo irĩ thĩinĩ wa kamũhari ka mũgwanja, akiuga atĩrĩrĩ, githĩ nake Ngai ndangĩrĩhĩria andũ ake arĩa ethuurĩire, arĩa mamũkayagĩra mũthenya ona ũtukũ, ona angĩmaikaria ihinda, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ arĩmarĩhĩria narua. No rĩrĩ, rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agoka, anga nĩ agakora andũ matetĩkĩtie gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. Jesu Kristo arĩkia kũruta arutwo ake, akĩgĩa na ũhoro wa kũrĩkĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtumia ũyũ nĩ arahota kũroka kwa mũtuanĩri ciira, akĩmwĩra njĩkĩra ribenji kana ndĩhĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake, na mũtuanĩri ciira nĩ tondũ wa kuona mũtumia ũyũ ũrĩa arũmanĩrĩirie na kĩo na gũka, agĩtua na itua na itetĩkĩtie Ngai na itetigĩrĩte mũndũ, nĩ ngũrĩhĩria mũtumia ũyũ nĩgetha njehererie gĩtango rĩ, Kristo akĩũria atĩrĩrĩ,
Egai wito ide tuwa tole helie. Na ihenya muno kuri andu aria turi uthu nao ithwe ngai witu ithwe twakioyo horo wa guturiheria ithwe twitaga ngai witu utuku na muthenya tutakunoga no maandiko medaga endaga kugia no horo wa kuria rutu akia tiriri ni wega kuhoyaga tutegutigithiria ni wega kuhoyaga kurumaniriria ni wega gukayagira ngai witu ariwe mututuaniri cira kuhoyaga kaingima tutakugia no horo ucio wa gutigithiria ni tondu kuhoya mano kukungituma tugairwo igai ria wendo wa mwathe na kwoguo arikia kumaruta guo kimera atiriri ngai witu ri ithu toke guturiheria ithu andu aria turi ake aria agiye tugiaga no horo wa kumwita utuku na muthenya ona ngikorwo mweti a mutuaniri uria na ikarire ihinda ini ri ona ke ngai witu angikorwo na tumwitaga utuku na muthenya ni akwamba guikara ihinda ini ri ni aguka guturiheria ona ihenya na Jesu akigia no horo wa kumera atiriri no ni atiriri muru wa mundu akiuga coke guku thiri ni agakora andu matetikitie mwathani arogo ucio ndirakuhoera muru na mwari wa ithe witu ndugahinde na kuhoro wa gukorerwo ni ihinda riri utari umwe wa gwitikia Jesu Kristo utari wa gwitikia ngai ati no oke gutuhote kugia no horo ucio wago tulihiria na ihenya ona angikorwo ni tuhoete kwa ihinda ri ona angikorwo ni turona ihinda tari ikarite ri ni twagireira ni kuhoywa ngai witu na ihi na tukirumanagireria ni tondu ngai witu no we ungigia na ihinda ria gutuigo motha ni arogo ucio kugo Jesu Kristo akiruta arutwo ake akimera atiriri ni wega kugiaga no horo wa kuhoya tutegutirika ona tutakwenda kumenya tuhoete maita maigana mukristiano mwende na ni ndoka gukuririkania atiriri ni twagereire kuhoya ngai ona kuri ihinda riri ria corona tutiagereire ni gutarirwo ni mahinda maigana tuhoete ona ngikorwo hoete nginya ukanoga thi na mbere na kuhoya utegutirika ni tondu kuhoya no kuo kungituma ngai witu agie no horo wa gutuhe igai ria wendo wa mwathani ngai wa mwe arokurathima arogwika maundu mega ni njui ni uhoete kwa ihinda inene ni njui riu ni unogete tondu ndurathie kanitha Nejo ndurahota guthie keheri-ini ni unogeta ni kuhoya ni urona ngai uyu tataraigua no maandiko matwira atiriri ona kungituika ngai witu ni aikarite ri no aguka gutuhingiria kwa ihinda litari inene kugu ni ngwendo thii na mbere na kuhoya ni tondu ihinda no riroka na nigetha ngai witu agie na uhoro wa gukuhingiria muini wa rwimbo akiuria kina atiriri kohoete maita maigana maya utumite utiganirie ni kuri andu magiire na uhoro wa kuhoya ona we no uthiite na mbere na kuhoya na maandiko magiaga na uhoro wa gutumita na ngerekano gaturuta atiriri ni kuri mundu wahoire no hindi iria ngai ehariririe na gutuma muraika wake nigetha athie akoe kiria endaga tondu to nginya uhoe na ucokerie hedeyo no hoe na weterere no ngai ende ri atumira muraika nigetha akoe kiria ahoyaga arehere agikora nake uria ni athie thukire na athie aingi riu ni tuhanite gwi hinda riri ria corona ihinda riri ria covid-19 turahoya ngai no ni tondu wa kwaga gukiririria ni tondu wa kwaga guthingata mahoya tukagia no horo wa gutirika no hindi ri ngai atuma muraika na nigetha oe kiria tukuhoyaga nigetha aturehere ri agakora na ithwe tutire ho na kio kiria tukurehagirwo ri muraika aga okeria ngai nake ngai agakiuga keige nginya hindi iria ngiakagia no horo wa guka kwoguo ko ni turati tukuhoya Jehova tutakumutirika no tucemanie na irathimo citu na nokio Jehova Yesu Kristo arutire arutwo ake akimera atiriri hoyagai mutegutirika o toguo mutumia ucio arutanire ngerekano nake ati mutumia ucio ni athiri ata akurumanirie na agikora mutuaniri cira na akihingirio rio rio endaga ona akorwo mutuaniri cira ndoe ngai na ndetigirite mundu ithwe ngai witu ni atwendete ithwe ngai witu ni tumwihokete ithwe ngai witu ni atuthikagiriria ithwe ngai witu ni atwendete kai ithwe tungirumaniriria kuhoya mahoya kuri ngai ucio ri kata ngigiuka gutuika maundu mega na mahinya ngai wa mwe arokurathima ugithie na mbere na kurumaniriria na kuhoya ri thaini wa gaikaro kia mecie ukigia no horo wa gu keep distance ukigia no horo wa kuhuthira mask ukigia no horo wa kuiga utheru ngai wa mwe arokurathima arogwika maundu mega ugithie na mbere na kuruta icunje ciaku ugithie na mbere na kuruta sadaka ciaku ugithie na mbere na gutumira muthinjeri waku na nigetha hindi iria agia no horo wa guka kigongona-ini ni tondu ithu turi arutia wira magongona na kugu ithu ka kuri corona ka gutire no nginya tuke thiini wa nyumba ya ngai na nigetha turute magongona ni tondu twatuirwo kuruta wira thiini wa hema ya gitungano na kugu thiini wa hema ya gitungano gutire na covid gutire na corona na kugu no nginya tungiuka kuruta magongona kuo na nigetha nawe ukihoya ngai witu agie na uhoro wa gukuigua na ithu tukihoya ngai agie na uhoro wa gukuigua ngai akurathime
agweke maundu mega akumenyerere ugithie na mbere na kuhoya ngai utegutigitheria na utekumutirika ni tondu aria othe mamuhoyaga na mageterera nake ngai niokaga ageka maundu mega na mahinya reke ituhoye mothe ntwagucokeria ngatho ni wega tondu waguka guturirikania ate ngai the mwene hinya wothe andu aria magiaga no horo wa gukuhoya utuku na muthenya mategukugia no horo wa kunoga na mategutirika nawe ni ukaga ngai the mwene hinya othe no kamahingeria otoguo ngai the mwene hinya othe ngerekano wagia no horo wa guturirikania mutumia wathire kugia no horo wa guthitanga mundu uria mari na uru nake itura nake gia no horo wa guthaitha mutuaniri cira agia no horo wa kumurihiria onako mutuaniri cira ni aikarire kahinda no ni acokire kuona gitango nake gia no horo ucio wa kumugia no horo wa kumurihiria ithwe na ithwe tigitango turarehe kuriwe ithwe ni gukuhoya tuku na muthenya itikira kuigwa muhoya maitu na mathaitha na maitu na ngai the mwene hinya othe na ithwe tutuike akindireku na tukwihoke na tukwiregerera na tugweterera nigetha uke utucokerie mahoya maitu na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya ona ningi nitwagucokeria ngatho kirathimo kia ngai the mwene hinya wothe kiroikarania hamwe na ngoro citu kumanagia na riu nginya tene ona tene ngai akurathime agwike maundu mega ukigia na uhoro wa gukiririria guthii na mbere na kuhoya ngai ucio ona uri thiini wa giikaro kia mucii ngai akurathime na agutungate na igue mahoya maku na mathaithana maku.